ya president ajirire ndongoria horo uyu ri ndaria na arimi twarora matho macio ri tukimacokia ngita mucemanio munene muno wa andu othe aria makoragwo kahua-ini aria maguraga aria mendagia aria mathiaga aria marimaga andu a thirikari kuria Meru thiku ithatu tuikara nao tukiaria tukiguithaniria nigetha kahua gaitu kagire ri twina magaruku maria makwendekana wa mbere tucokia Coffee Board of Kenya tondu yari kiama kia arimi gitangihiria murimi tucokie KPCU nigetha tuthiagira kahua gaitu gatige kunengerwa andu ya private oni maratuia tucoke andu aya matikaheo license ithatu wiki undu umwe korwo ni guthia gutari undu ungi ureka korwo wi buruka ukorwo wi buruka gutari undu ureka korwo ni kugura ukorwo wi muguri gutari undu ungi ureka andu acio riu mararehe bararere muno marauga maranyita kahua mararega gutwara thoko nigetha murimi anjie kunegena nigetha murimi anegena ri tuingirie guoya tutigane na uhoro ucio tumacokerie license icio na mekaga nje turakimera guoya ri tutiguraga ona tungiheo waburi tutikuoya andu acio ni mokire kunyona okura gwakwa gicagi na makijira riu ni turenda tucokerie license citu tuthie na mbere na wira witu ngibenda license no tumucokerie no na inywe kahua kurerwa aya ri muguraga mbeca ciganona na ithuĩ rĩ tukinyagiria kindu hatari mbeca ici nyingi muriaga gatagati tutikigayane mukirie nuthu tondu murimi ndaumiragwo ki guoko ngibera mungituhe ciringi 150 ri kahua ri no muthie na mbere nie na mbara nugo magicokire makindumanira magituma mundu wa kugwitu o mundu wa nyumba itu rutaga wira na thungu acio ni athungu mokete kunyona ti nyauthi athungu ruchwa kwa gukatero ti nyauthi no mahuthagirwo jaguti citu ni athungu no mahuthagira kunda ngutume citu andu aitu no matwendetie no mereretie murimi wa kahua aikijira athungu aya ri marauga maundu mayo ko no tigana na mori ono ngicaririo ciringi 2 rubia ri o hari kilo ri ndeka mathabu ngiuga wo ni no gutoka ndingitoka na ningiendie murimi wakahora ni wathurire uria waheire wira ni nyoksi nyendihia no guo ndimubatari wa mbeca ta andu aria angi no ni mbeca cia kwendia murimi ri kana cia kwendia andu a nyumba itu ni undu wa nda yakwa ri ni ndingitikira to ni na ndikiri na mahuthiro manene twirio twakwa ndiago tunini mutumia yakwa ni pastor na ndakiri mahuthiro maingi ati njwire yake ni nda mbeca nyingi ihe ciakwa ri ni iraruta wira ni irahota gwithukumira ni ona ndiri na bata na mbeca mundu gwitho nyoks na njiri andu arimi ya kahua okuru ni kuri mundu tangimendia ni rigathi wa Gachagua tondu athomithirio na kahua riu tugikinyania hau riu ri makirehete bara nene muno marahenanitie ati mena kahua ngunia 200 atiria mena cio nigetha riu thirikari ipaniki nigetha tumahingurire matugurire ta rucio rutwiku ndirathondeka timu cia guthima factory macio turakorire tani ngunia 61,000 na ngunia icio na ti cia murimi ni ciao iria cia ma estate kahua ka murimi kari okuria thito-ini kuria ma factory na niturerire thigari citu ciothe na Professor Kindiki aramera iheane ugitiri round the clock kahua katika gwikate kuyo nie ndina gikeno muthi uyu ngira andu arimi a kahua gaitu kanyuagwo ni andu metagwo America no andu aria maguraga kuri ithuĩ ri ni athungu aya Europe bururi wa Germany Yorks kundenda guthie ri niguo wereja kahua karia kaingi muno thiini wa thi no matiri muti ona umwe magira kuri ithuĩ ni broker magatwara kuri America turateithania na president direta ambassador wa America wetagwo Meg Whitman turaikara nake guko nake mathaa 5 ono koderario na mathina ma githungu tondu no ni ndigithomete muno nyoksire no turaiguithanirie akimwira akijereria kahora nigetha angihota kunyita uria arauga na ni aretikirire ndiramuria ambassador andu aria manyuaga kahua ri ni Americans ona ti athungu aya na ithuĩ tuguragirwo ni Germany na bururi mara mangĩ thĩinĩ wa Europe magathie makenderia andu aya anyu ri ndugiturehere o tumanengere direct ya rwa kuhitugira kwi broker magitunengere kiria ki gitwigie turajira na muthungu cina turaiguithania na arajira andu acio metagwo Starbuck ni aguturehera na riu ni mibango rathie na mbere muthenya kiumia giukite mweri wa muthenya wa kana thaa 2
ambassador cio wa America Meg Whitman nani na minister witu mweru wa biashara na igado gwitwo Rebecca Meano na minister witu wa ushirika witagwo Cherugui tugakorwo ndundu ya andwana na negucira tugacira tubange uria andu acio maguka nigetha twariririe uria tugwika oke tuonane maitho kwa maitho right tuthie tuikare na andu acio na president twari turikarire jikare na ujoke ndimoe ndimatware kahwaini ndimatware factory ya kuria Kagocho ndimatware guku Murang'a ndimatware ku nie mwene ngebziro ko ni kinya kimoto thiruke nao tondu na kahua karia athungu ya matware gonyoksi tikaria gaitu afana kaitu kakoragwo ni andu aya makoya kanini magacamithia gathi ya ingi karia gatari chama makamenderia